acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ kuona mbegũ yake ĩkĩũra gĩtũmi etagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ cokera korasi ya Sammy K ikinyere mũthikĩrĩria wakwa Kameme kayo ka mũingĩ korasi tu korasi acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ kuona mbegũ yake ĩkĩũra gĩtũmi etagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ cokera korasi ya Sammy K ikinyere mũthikĩrĩria wakwa Kameme kayo ka mũingĩ korasi tu korasi Igabira meterera kuona kĩthira Ngai wa ihinda rĩngĩ Ĩndĩ akĩndathi matiganĩrie gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩhuka mere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ kuona mbegũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Thank you so much my brother Sammy K Ngai wa ihinda rĩngĩ nocio nĩwe tũtungataga atĩ acio metagĩrĩra kuona we ũkĩhuka acio metagĩrĩra atĩ Ngai tondũ nĩ akũrathima acoke akũhukie hapana yejaikua hivyo mere we ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ morio nĩ makũrio ũtungataga ũ nĩkĩ wĩkaga si uchawi nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩ akũrathimĩte na agakwarahũra mũthenya ũmũthĩ ũgakĩananĩre hau na volume silent listeners good morning diaspora fans how are you is VPO karibu sana masaa 3 tuiwe moyo niye detagwo Chops good morning Bazu wacha wacha inge wacha la katatu okay this year she sama kireito nerere ane kinyetie miaka ya kugeithania wacha nere miaka wewe ukinyetie Kangai karere otigetie miaka igana okije uke Kangai ndio we sawa miaka 3 one oh yes niguo ukiga acha niguo wacha inge wacha la katatu ona uti oi wata kutino thu nesa nikusio nani nesa kiangai na we smart thank you Kebeti wewe mzuri Neyova ndio Kebeti nene kele tu unekele tukamotio Kebeti le na roja Kebeti ngilu na jaki acho ne amarika masio acho mafeti acho Kaya mundo kerie Doe ke muere ne Kebeti mare maigere ne mabeti tina ngiro na jaki wareire na jaki wareire icio ne iveti niki uretho wa maitho utige kuhutia maitho utige kuhutia maniuru odani umaha na kan Dani ma tabaka uko nego kwenda riri gatonya gutangathagira tondu kanya mukamba tete no twahura ndawa no no kwenda riu wiririkanie toti kwega ni uraigua a few people go waiguaga guo ukaigua kaundu kau ni gacokereirie kanya mugakurite ko gutiga gwithigia ritho oria twikaraga mbere riria karari kuo ri tuthina mbere kwimenyerera oh yes twikara tugakumirira nake Ngai agatuteithia tondu ngitura hau ethigia go thigio gwo tondu raigua maitho kurura ni sanitizer tiga kuhutia maitho sanitizer eratuma ni sanitizer ni undu wa nda tondu igua kamugaga toguo ona ni ndirameigua mumero Ngai ateithie Dani ma Ngai ateithie Dani tondu tungitua kuhatwo Dani ngiuga ne gutuhata na racemani nake atari mask na no amenya wega wake no amenya wega wake ni mwanake wega neke ni mwanake na hinya ni agũringanga murimu immunity yake iguru ni kota kurana guo what about you acoke atuikiri ha
twena no menya goko no ni goko guothe no ni gathekara gakuru itwe tungataga Ngai wa ihinda ringi angieterera kuona mbeo yake kĩhuka gĩtũmi nĩ tondũ nĩkĩ no ihinda ringi tukiuge amen ni tutikwĩgwatĩrĩria maũndũ ithuĩ asante sana ũraire atĩa ni ndeire wega mũno kũrĩa gwitũ ngoma tupu nyenda gũcokia raini tondũ ndũĩ ona ũcaraga na arogia ngama best yaku nyenda ngaikara ngĩgũcokagia raini nĩ tũcoke hau rĩngĩ atĩ njeraga nau na arogi anga mũrogi warĩ mũrata guo ũcio nĩ warĩrĩ wa girigiri nani ngakũririkania ithuĩ tũtungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ you know rĩu hiana atĩa na nĩguo wĩ smart ũraire kũ ngoma tupu ngoma tupu maiga atĩa no ndainoka ũguo rĩ ndakora hau andũ no mabanga icandũ kwarangi ũguo wanja hakiri nĩ arokĩte arauga rĩu gũkũ rĩ gũkũ nĩ maũndũ nĩ mega security nĩ njega mundu tarihite riu no abanga manyera hau hakinyite no ahingirwo nyumba na ngoro njega ire arauga hau uguo okirete na mudi mwega arauga twikona ndiro ndito ucio ni mwega mutumia weko akira na mudi mwega uguo ri maundu make ti moru arauga muthe ni umire Nairobi ni nyumire Nairobi ni ukuria kanyamu ha mutwe turathi hau hariagwo mutwe no anja hakiri hau uguo thubura ringo pa gathuga kiringwa uo ria kerere niguo gekirwo gikombe-ini twikago na kabuyu gakiungura ya kerere kaga bata baruti wanja ndiramwira atiri kundu gukuri andu maroka makaingira broti na cia broti tutiethe kuburi na mundu ane shafi yake irutithio shafi na irutithagio mundu arutithio shafi yake no ruwa kuburire ni yukoragwo na kaya heka waka hinguraga mundu tare wa broti agoka ikagio kawaya kagathogotha akĩrĩguo twathogothaga twĩ high school tũkaiya brauthi cia mono weka itondo yale mĩũru mũno ndũgagĩũke ngoma tupu tondũ igua ũrĩa mwekaga aya high school mũndũ wothe warĩ boarding rĩ mũndũ tondũ ndũkorĩ kaũndũ kau gakũiya nguo cia mono tondũ ciakoragwo ciĩ theru na njerũ ũgathogothaga kuburi no nĩ tũrĩa tũnini kaburi karĩa kanini nene itimastagwo ici nene ci magego marũmu wega magego mega mahota gũkorwo mwĩ top atoke mũndũ wa roho mũru na gatho ona anjia gwĩka atĩ kũng'ea kuburi rĩu mwakĩgũra kuburi ndau aranjira atirĩ tuthie he kuburi gwake muciĩ itarutaga wĩra tuthie nake gwake muciĩ na ina cabi rĩu tũratũmana nake thutha o gwake muciĩ ndĩra kuburi ndĩracoka nayo rũcinĩ mũndũ raumaga tene biũ rĩ no igua tũtirĩ tũrautithio cabi nyingĩ cabi ona mũkũĩka atĩrĩrĩ wethe gĩbandĩ ũhutithie ũguo magego no ũguo ũngĩ o mũndũ gathabuni gake agathi nake garako gwa bundi akarutithia cabi mũthuri wetagwo Momanyi no umaga tene mũno rũcinĩ tene biũ rĩu nĩwe ndĩranengerire kĩcabi na ndĩramwĩra arĩkia rĩ amĩigĩre handũ kahiga-inĩ nĩguo njoke njoe ndigekĩrutithio Momanyi okĩra rũcinĩ ahingũra ngĩti akanyĩra rĩu ena nja ariganwo nĩ gũtiga cabi twahingĩrwo akĩrĩa gũkĩrũkia akĩrĩa gũthora nĩ kũthora nĩguo nĩ kĩnyamũ kĩritũ mũno gĩkuburi wanja kũmũhũrĩra kana na cabi ĩngĩ ndauga ndarĩ no ĩyo rĩu andũ arĩa megũthiaga wĩra ndamera atĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nũ kwenda gũikio mwena ũrĩa ũngĩ wa rũgongo twaikia andũ erĩ makaikĩrio ngĩti makagwa na harĩa na arĩa angĩ makanyitanĩrĩra rĩu na harĩa thutha ndũ hatirĩ mũndũ twaigua a mbere makaya atamandirikane mũrata wakwa okaga gwakwa ũtukũ akarũgĩra ngĩti na igũrũ njogu ya Wachira aca nĩ ahurũkire reke ahurũke ũhoro akagira ngĩti akagwa na harĩa thĩinĩ mũtumia mũrata wakwa na nĩ mũtumia ngehurũke ũhoro ngĩti nĩguo tũgwĩkaga ũmũthĩ twaikia wa mbere twaikia wa kerĩ kombe harĩa maragwa rĩ hena kĩmũtaro na harĩa nja harĩa tũramaikĩra atĩ nĩho wega wa mbere wa ndauga haha tũtikũrĩ skirĩngĩ mũndũ hota kunĩka tũkĩmũikia atĩ nĩguo athiĩ wĩra rehe icembe rĩhũre twenje haha thĩ andũ magere rungu indo nĩ ũreona tũcimbe mũtaro andũ magere rungu maumĩre na harĩa ĩtagwo bankari ũgore bankari umĩre ũguo umĩre barabara icembe ngĩthiĩ gũtheca irima rĩa mbere ũguo gũtheca ũguo rĩ kamondo ka ngathĩti gaka reke rĩu maikare kũu we wagera kũ Hola, cara, ya.
Urerire Koratha kana sijana yathi. Oya gatheti. Grarekia nyamu eno umenyito kioguo ndekeirie o haria ngonegenaga waruga no na mahinde mestro no tete hando hega imera tete hando hega athio yate huria nyamu eno Goma Tupu Express page ya mbere raiga ati tuka mbere nigetha andu muikari wa guku muthikiria wothe wa Kameme ndagatore enduma-ini maundu makihanikaga bururi kabauneke maguru ma gerogera kehingo nyugititwo ngaikio na haria ni maguru makwa mathire no ndo muthikiriria ngirorera muthikiriria very good oria hana na irumi ciake na ni cia muthikiriria omwe ti othe ti othe 2% nacio nega ningi ona ni wira gwatiriri aikorwo nduri andu eri makuruta mahitia ri you are abnormal wina kaundu gatari ukawega ati agaga tukoma kidogo 1 2 3 oya gatheti nyamo yandikithwo gatawega ahoro bibica ta moko iguru akauga liba shakameta kalama ya liba bakalanga kukukula la kila liba Kenya kwisha. Gay kono neko munafi umweri guku marari mucemanio ri handu hakuga Kenya kwanza ri aramwira amerire Kenya kwisha korotiwe mwathani ukoretwo iguru riake angere kuhoteka tigane wa muturite umunyitiriirie angianathira. And on to this date we want to come into agreement with the Kenya Kwanza women that every handwriting has been erased. Aracoka aramaka araririkana ni kwanza no kiundu kiria kiari thiini wake ri kiundu kiria kiri thiini wake ri na kio tutiramyeka kana ni horo wa maka niki turakiuga ni horo wa ni ora rakioni ungikoigwa mundu nego tariba kila shaka laba kala kuku lala ruka ojere bona fi ojere amenyora rauga ojere bona fi kala Oja karakara takuga atiriri mwathani amugwite karakara auge ciugire arendo auge mwathani amugwite karakara liba karakara mwathani akugwite karakara auge ciugire ciagirire takuga hau ri ni sawa haya reke thina thutha ngathiti ciugo iria ciragwetirwo na haria ni liba karakara kukurara cioka ciana urathi ureonekania wega ta wega macoretwo mari hau uguo makauga nie ndi ngorowanie haya wewe ng'ombe we haya wewe ni mwizi haya tulikuona haya ni ukajita ng'ombe nie haya wewe hujada mto mimi unaniita mufilisti haya kuja tuonane haya saka padei mimi ni kamate Kama higisa na kamado wake hiyo. Mimi ni kamada. Kuja. Rika yako. Wewe ni sigiriri. Wazee wa rika yako. Hawako hapa. Huko neko. Kwenda kabisa. Kwenda kabisa. Hatukujui. Jinyonge na mshipi. Jinyonge na mshipi. Mimi si kipi. Tengine wewe. Gai. Kama mtu cheki. Dharia jata eno. Dharia jata eno. Gai. Kama wale ulikuwa kimto. Kuja haribu hii. Ndio maana kinya na gethwe. Kuja haribu hii star. Mudu gwetwo Kabogori. Kabogo. Na wa Macangiri. Aya. Kumulikana. Atiti hali. Kwena ya mwili. Nitakugonga utoke panya. Ai. Atongoria. Ai. Nitakugonga utoke panya. Niona dress ile nendo mararora puru. Na wewe nitakuvuruta maini. Gai. Riu akamuonia. Kuvuruta
Kabogo na matangi. Ko. Ciongo irahiuha. Na tiwe kwenda kwao. Ciongo irahiuha mageka kambeini. Noni ora diorea wa mutumia uriku munabii uria ri aigire atia ya riba liba shaka meta karama shaka kula kuku lala karakara anyito karakara ni mwathani henda ne handoba leo ndere atiba tuwe mageka kambeini mucemania ini nona mucemania wa kambeini ugo mathia mbere ya andu ngai ndite oguo ri ora barasho mukararia nginya wa matangi riu makiaria ri bogo ira mbere arugama watu wa Kiambu ucio ndake kiama no gutio matangi nginya wa matangi na mimi ucio ni bogo na mimi nataka tuwe kitu kimoja ndio tuungane ndio Kiambu ikue sawa mnasemaje ni ararikia leo nake oyo ngiri oyo wetwa matangire arona bogo tarashika ai torera ho hendau arashomoka rungu rwa giti mimi ni nguruwe mimi ni paka nitakufinya hapa mkono ai wapi ate uria ri uria kabogo ri handu aturagwo ni guoko riu augaga atiriri guoko gwa kabogo kuraturagira ha riu nake wa matangi akamuonia nitakufinya hapa mkono wewe tujue kama ni makwenda kunira tunuangu na gitio ni akonidiko gima kidogo riu na maheaga atiriri riu no urari na mahitia tondu ndona ta mena mahitia no uracogothirie uria ungi ni riri mathano mangikio kiondo kimwe no nginya magikongorani tondu riri u ni arenda gavana kirindi no kimwe u ni arenda gavana no riu mundu ndakiaria uria arenda na njira njega ona ne kwenda riri mundu tahiukagirwo na ihenya tondu mwanjia wa haro ni ukuhura wanjiko no mwanjia wa haro ni raumire rungu rwa giti mimi ni nguruwe mimi ni paka arare mureu wewe ni Mufilisti alionea wapi Eke kwere ay na aneneo meho ananeo makiraria ananeo maugaga atiriri ananeo mainamire maugaga atiriri ngai ni tuthurane giki kuringo mana ituthurane mwana ananeo haro aigua haro yaikarete uguo okenda gukirorwo bara ti njega tondu ona haro ri uria arari hau arauga atiriri ara yatigeirwo irimu ona gakiro njiraga dio arauga atiriri kaiga ichi nenge guichire cirarura kwao we ni uthio kinjiraga uria gugeikaire ni
All right. Florito menyara tu ikarete. Pazurina Holdings.